Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩao rĩa mũthenya wa Thabatũ Jumamothi, atongoria a kanitha wa Mesia nĩ morĩtie atongoria Raila Odinga na President Ruto gũkinyanĩria ciĩranĩro iria merĩire a Kenya hĩndĩ ya kambĩini ciao. Morĩtie atongoria aya kwaga kwĩyenda na gwethanĩra iturwa cia ũtongoria, no marũmbũyanie na maũndũ marĩa marahutia mũkenya. Nĩ wega magerie guthikiriria raia uria rauga, tondu ira wa ma ni ati ni kuri na mathina muno mathibitari-ini maitu, tondu SHA wira wa ma ni ati ndikoretwo ikiruta wira na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Kũringana na mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Peter Kihara, maũndũ marĩa mekĩranĩirwo kĩrore ti mageni na Kenya, na maingĩ mamo no marĩa mahũthagĩrwo hĩndĩ ciothe kũrageithanio ngeithi cia gĩceceng'a. Nĩ kwagĩrĩire tũgeciria maũndũ na mwĩcirĩria wa Ithe witũ, tondũ mwĩcirĩria wa Ngai ũrĩa twĩtaga Yahweh nĩ mwĩcirĩria mwega. Hatikae gũkorwo atĩ hihi rĩu ningĩ andũ mekũngana ũguo ũcoke ningĩ kumĩrĩre maũndũ mangĩ matangĩgocithia Ithe witũ. Tabarĩra cia kũgacĩrithia ũrigitani na mũbango wa SHA, gũkinyanĩrio gwa gĩthomo mũtaratara-inĩ wa CBC, na tabarĩra ingĩ cia waki wa barabara na wenji wa ndemu nĩ iria etĩkia a kanitha ũyũ marenda ikinyanĩrio. Amolo Odinga aingĩra thirikari-inĩ ĩrĩa yatwĩrĩire ikiuga pesa mfukoni, ikiuga bottom up. Turenda kuona bottom up, turenda kuona andu aria methe makiambatira, turenda kuigua mbia ci muhuko-ini. Story nyingi ni itiganwo nacio, na siasa nyingi cia ngari itiganwo nacio. Andu guikara ngari iguru itiratuteithia. Kiria gigututeithia ni andu macoke mawabici marute wira, na ithuĩ twĩ gũkũ ground tũigue kwĩra ũrarutĩka. Atongoria matiganĩte no mathiĩte na mbere na kũruta mawoni ngũrani kũrũmĩrĩra ũiguano ũrĩa ũrekĩranĩirwo kĩrore nĩ atongoria a kĩama kĩa ODM na UDA. MCA wa wodi ya Kahawa Sukari kaunti-inĩ ya Kiambu Kennedy Odhiambo akiuga ngwatanĩro ya President William Ruto na Raila Odinga ti ya gũteithia mũkenya wa kawaida ĩndĩ nĩ ya kĩũteti. Na tumeona makosa mingi ya UDA. Ukiangalia mambo ya masomo, kodi ya shule imeongezwa, wamama wawezi peleka watoto shule, na mambo mingi ambayo mambo ya tax. MCA ũyũ augĩte atongoria a kĩama kĩa Jubilee matinakuruhanio na ũguo mũrũgamo wao nĩ gũthiĩ na mbere na kũruta thirikari mahĩtia. Sisi ni watu wa Jubilee. Jubilee tujaungana na UDA. So sisi tuko kando na tutahakikisha tumepigania haki ya wananchi wa Kenya, na tutahakikisha tuko opposition, tunapinga hii serikali. Rĩu nĩorĩtie atongoria a mũng'ethanĩro kũnyitana na kũmba ngwatanĩro ĩrĩa ĩkang'ethanĩra na President Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.